Mihang'o yothe tauni-ini ya Makutano Embu yambire kurugama ceni. Aikari makigucĩrĩrio nĩ gicanjama thutha wa arume eri aria marekuirwo kwiya ng'ombe kwiniena moko-ini ma borithi muthenya barigici. Umwe wao atindikite ng'ombe ĩno, uria ungi nake ombĩrĩirwo nĩ kĩhũba kĩa njuki moko-ini. Ekuirwo aya maumagaririo nĩ kĩrĩndĩ kĩnene nginyagia ceceni-ini ya borithi ya Makutano, kuria thutha ũcio maabitha a borithi mauma na ihinda iritũ kumarutũrũra. Gicanjama gĩkĩ gĩtinathirĩra o hau, amu gĩcokire kwĩhĩrĩria rĩrĩa mũndũrũme ũmwe acokire kwĩyumĩria ethaĩte na matonyo matune, akiuga nĩwe mwene Murogi uria uratindĩkĩrĩirie aya eri kwiniena kũrĩ maabitha a borithi thutha wa mwene ng'ombe ĩno gwikinyia gwake akienda ũteithio. Kameme, kwa sababu siwezi kupatia dawa kama hujapiga ripoti kwa polisi, kwa sababu ni kufanya mambo yangu, kushika watu wanaweza kufanya nini, kuuliwa. Sasa akamwambia baada ya wiki moja nitakuwa nimemaliza hiyo kazi yangu. Sasa wewe shika hii dawa uende weke mahali ng'ombe imefanya nini, imeibiwa. Mutumia mwene ng'ombe ĩno augite ni andikithitie riboti na maabitha a borithi thutha wa ng'ombe yake kuiywo kiambĩrĩria-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ. Nikakuja nikaripoti, nikaenda nikakaa, nikaona acha nitafute usaidizi ingine, ndio nikapigia dokta. Sijaona kitendo ya leo, nasikianga, lakini leo nimekubali kujionea. Nasikianga sijui kuna kwanga na nini, lakini wa leo nimejionea. Ekuirwo aya eri macokire kuhingĩrwo ceceni-ini ĩno ya borithi, uthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.